marĩtwa makwa ma gũciarwo namo njĩtagwo Charles Wanjikũ. Rĩu sani nĩ DJ Dolls, DJ wa mbere gũtukania nyĩmbo cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ cia Gĩkũyũ. Andũ meciragia DJ no ũguo wakimanigire na kũu. Nĩ ndekĩte music UPC, University Preparatory Course, ĩno nĩ diploma. Rĩrĩa itarĩ studio njĩkaga family. Nĩ ndĩithagia magui, ndĩna ngui 36. Nĩ njĩkĩte dog psychology through internet, na nĩ gũkorwo tu ndĩna passion ya kwenda gũikarania na ngui. Ya mbere nĩ kũgeria gũpruvĩra andũ wĩ no ũtuĩke DJ na no ũthakĩre andũ. Ũkoria atĩrĩrĩ, we ũrenda gwĩtua pinye. Then the biggest challenge nĩ watuĩka DJ na nĩ wamenya kũ DJ ũkorwo na macini, tondũ nĩgetha rĩu ũgĩtagwo magongona. Rĩu rĩrĩa ũtarĩ na macini na ũtarĩ na rĩtwa na rĩrĩa twĩtaga brand, icio nĩcio challenge iria nene mũno. Nĩ kĩnyendete ketuge ndendete handball. No thaa ici ndingĩgĩthaka rĩu ndĩtaga gathuri no tiga gĩkũra. Achievement yakwa ĩrĩa nene mũno nĩ kuona nĩ hotaga kũreach rũrĩrĩ ruothe rwa Gĩkũyũ, na kuona ndĩ DJ wathi handũ ona wathi itĩ-inĩ inene kana gũkũ kũnini mashinani nĩ ũramenyeka na ũkarecognizwo. Ngĩkinya handũ nĩ hotaga nginya gũteithia andũ arĩa matehotete, na ndona ngĩka ũguo na ndiarĩ mũndũ ũngĩahotire gwĩka ũguo, nyonaga it is a big achievement. Wĩra wakwa wa mbere warĩ gũthondeka amplifier, mũndũ anyitithanagia tu transistor. Ndathondekire ciringi 800, ciarĩ mbeca nyingĩ taki, tondũ ndagũrire bed cover na uniform. Ndĩna family na nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo Tabitha. He hĩndĩ ndetĩtwo handũ ngĩrwo nĩ ngũthiĩ kũrĩhĩrwo university, no rĩu ndakorire tiguo kwarĩ. Ndiriganagĩrwo ndathiĩte Eldoret, ndendete gũtuĩka chokora, maica marema mũno. Na ndathiĩ ngĩcemania na mũrata waumĩte gwitũ gĩcagi, akĩnjĩra aya nĩ kĩndũ ke brother toka wakamwĩra ũthiĩte gũkoma kũu wathi gũkoma rĩ, na wanjĩra woka ũmũthĩ twambe tũthiĩ tũikarage gwakwa nĩ ũgacoka ũthiĩ kwa mũrata ũcio. So rĩu maũndũ mau merĩ ndiriganagĩrwo, tondũ nĩ yacenjirie my way of thinking. No ũkorwo ũbangĩte gũthiĩ gwĩte kana kwĩ dump, no nake Ngai akorwo ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Fear God, wĩtigĩre Ngai na wĩige Ngai mbere. Always be yourself. Discipline yaku nĩyo kũdetermine who you are. Ũkorwo wĩna focus mũtũrĩre-inĩ waku, ũmenye nĩ kũrathiĩ.